Tumukumia Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gade arkyo, mutuhoere. Adhure Peter na Paul, mutuhoere. Madhomo mamitha, June, merogwere na keda. Rira kanitha nyina wito, ikogu wagira thiguku ya adhure Peter na Paul. Ne arkyo, are mora geiruo Roma ni uduwa kira. Peter ni wawari munene wa arekio na fafamudhe ruwa abere. Na ke Paul eta gomure kio wa asheji. Kana wado toduni wawari mure kio abere gudiedhe siyako reihu. Tamo umesheni atometo ne Yesu aka hujirie durere. Edomo ke abere atomo kio gugei kumina igire. Mwarua emwe ginya ikume na emwe. Uthoma kuma ifukuri atumwa. Hede yo Herode ule ya mathamaki, agiteka konyalira adoa mwe akanitha. Akiuragithia Jacob, uruanyina na John, aruhio. Na lelea onile ate uwo ekirene uwo Kenya ya Hudi, agishoka akinyitithia Petro onake. Na mama tuko masho mare, makure megata etale mekire dawa ya kuibia. Na alike kumunyitithia, akimukia korokoreine, akimunea na kuya thigari ikudi inya, alia mara agaga shamu ana, mamura agire. Na niede te yate giathegea paska giathira, amurute hau amurehe bere ya kirede. Todua uwe Petro, agikari korokoreine, no adwa kanitha ne mamuhoyagira Ngai na kio. Na rĩrĩa Herode atigĩirie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ga athigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo erĩ. Na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa aarĩ. Nake akĩgũtha Petro mwena, akĩmwarahũra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra. Na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wĩkagwo nĩ mũraika wa ma. Wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma. No kwĩgereria egeragĩrĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere, ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera. Kĩrĩa gĩa kuumĩra itũũra-inĩ. Nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe. Na kahinda o kau, mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petro eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ na ma atĩ Mwathani nĩ areketie mũraika wake, akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi. Kio kia merogo itatu na inya, mwarua emwe na igere, idhatu na inya, idhano na idhathato, mwagwaja na inyanya. Ishokia, Mwathani ni agitagira alea mamwe tigagira. Mwathani ni agitagira alea mamwe tigagira. Mwathani ni agitagira alea mamwe tigagira. Mwathani ni agitagira arĩa mamwe tigagira. Nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, kanua gakwa kumukumia
gatire ndi gatari mokumagia mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra arĩa horeri marĩiguaga ũguo magakena mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra ĩkĩgocei mwathani mũmũnenehie mwĩ hamwe na niĩ tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o mũndũ ũmwe ndarongoririe mwathani nake akĩnyamũkĩria agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Andũ aya nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni mũthĩnĩki ũyũ akaire nake mwathani akĩmũigua akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Arĩa etigĩri mwathani re mũraika wake nĩ amakagĩrĩra iraro ciake rĩrĩ agakĩmaga araga agakĩmatharaga ũgwati-inĩ ĩcamai mwone atĩ mwathani nĩ mwega ũkenare nĩ mũndũ ũrĩa ũraheire harĩwe. Mwathani nĩ agitagĩra arĩa mamwĩtigagĩra. Gĩthomo kĩa igĩrĩ Timotheo wa kerĩ kĩũ Kenya mwarĩ wa ithathatũ nginya inyanya 17:18. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ Timotheo. Mwendwa wakwa, nĩ ũndũ niĩ rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke igongona na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguranĩrio gwake mena rwendo. No Mwathani nĩwe wa ndũgamĩrĩire akĩnjĩkĩra hinya nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmemereke wega na ũndũ wakwa nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Ĩgĩtugunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũthi ũcio nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũru na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ.
nake we arogocagwo mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩkeguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Wenwe Petro na iguru rĩa nyũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa na ihingo cia ngoma itikaũtoria. Maijiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthuure Mathayo ũkumio kũrĩ we Mwathani. Mathayo kĩũga 16 mweri wa 13 nginya 19. Hĩndĩ ĩyo Yesu akinya bũrũri wa Kaisaria kwa Filipo akĩũria areki wake andũ moigaga mũrũ wa mũndũ no. Makĩmũcokeria amwe mũtuaga John mũbatithania, angĩ Elia, angĩ Jeremia kana ũmwe wa arathi. Yesu akĩmũria, inyuĩ na inyuĩ mũnduaga ũũ? Simoni Petro akĩmũcokeria, we ũrĩ Kristo mwana wa Ngai ũrĩ muoyo. Yesu akĩmũcokeria, mũguno nĩwe Simeon mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mwĩrĩ kana thakame cia kũmenyithirie ũhoro no awa ũrĩ igũrũ. Niĩ na niĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petro na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngwaka kanitha yakwa na mahinya ma icua matikamĩhota. Niĩ nĩ ngakũnengera ihingũro cia ũnene wa igũrũ, na ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo o na igũrũ, na ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo o na igũrũ. Injili theru ya Mwathani nĩ tũkumia we Kristo.